Aya ni atengeri a timu ya mahenya ya bururi ya andu aria mari na wathe wa kuigwa. Maana ni mahenya ma bururi ma gucagura timu iria karirukia bendera ya bururi mahenya-ini ma thĩ yothe bururi-ini wa Bulgaria. Ria mwisho Kenya gutwara mbuto ya mahenya mathako-ini ma kimabũrũri ma andu aria mari na wathe wa kuigwa, Kenya yahotire migathi 17 ya thahabu bururi-ini wa Bulgaria. Umwe wa ahotani a migathi ya thahabu ni Simon Kifai. Simon Kifai ahotire migathi 3 ya thahabu mwaka-ini ucio ihenyereria mita 1,500, mita 5,000 na mita 10,000. Haha arehariria guteng'era ihenya ria mita 5,000 na kuonania ucamba wake. Kifai atongoria ihenya riri kuma ria jio nginya muthia. No nginya akinye haha hagutuika njorua ya bururi na thĩ yothe anjĩrĩirie ha. Akĩaria kũgerera mũtaũri, Kifai arauga atĩ andĩkĩtwo ta mũruti wĩra wa mũgũnda arĩkia gĩthomo gĩa secondary cukuru-inĩ wa Reverend Mohoro mwena wa Mũkũrũ-inĩ, na rĩrĩa aheirwo mweke wa gũteng'erera timu ya bururi ndarĩ acoka na thutha. I was in poverty. I was at my village. I didn't have any opportunity. I used to work to cut trees and work in the shamba. Then a person called Tom Okiki contacted me and told me to come for the national trials. I started training. I was lucky to be in the team. I went to represent my country in Canada for the World Athletic Championship. I got silver. Baxton Major was number 1 and then I was number 2. Kifai anjĩrĩirie rũgendo rwake rwa mahenya wega mathako-ini ma thĩ yothe bururi-ini wa Canada kuria arĩkirie arĩ wa kerĩ. Kochi wake Daniel Maina arauga atĩ Kifai nĩ arĩ wĩrutĩri mũnene arĩ kĩharo-inĩ na ona no acindane na andũ arĩa matarĩ na wathe. Nĩ mũndũ wĩrutagĩra na nĩ endete kĩheo kĩu gĩake, koguo nĩ akĩrutaga kũringana na ũrĩa mwĩrĩ wake ũra behave kana ũrathiĩ, na ngona angĩnyitwo na arorwo ũrĩa kwagĩrĩire as na ũrĩa tũkoretwo from 2010 to now we can see he's going far. Kifai arauga mwaka ũyũ nĩ harĩrie kũgacĩrithia maumĩrĩro macio ma mĩaka 3 mĩthiru rĩrĩa agũcoka bũrũri-inĩ wa Bulgaria. To get a gold medal and also to encourage my teammates also to do well. Ũhotani wake ihenyereria mita 5,000 kĩharo-inĩ gĩa Kasarani nĩ kĩonereria kĩega atĩ we nĩ njorua wa ihenya rĩrĩ bũrũri-inĩ na thĩ yothe handũ ya arũma. Ihinda rĩrĩ anyitĩrĩire rekondi ya thĩ ihenya rĩa mita 5,000. Twamũria mathĩna marĩa ageragĩra o mũthenya, arauga atĩ ta rĩu thirikari ndĩrĩ yamũrĩha mbeca iria yamwĩrĩire nĩ ũndũ wa ũhotani wake bũrũri-inĩ wa Bulgaria mĩaka 3 mĩthiru. Mahenya ma thĩ yothe nĩmo World Deaf Athletic Championships maharagĩrio thutha wa mĩaka 4 na nĩ ma athaki arĩa makoragwo na wathe wa kũigua. Timu ya Kenya nĩ ĩreharĩria gũcoka bũrũri-inĩ wa Bulgaria kũrĩa yathakire mathako ma Deaf Olympics mĩaka 4 mĩthiru na ĩkĩhota mĩgathĩ 17. Ĩkĩrĩ na mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ kwagĩrithia maumĩrĩro macio na ĩhote mĩgathĩ makĩria. Rĩu timu ĩno ĩrĩ na thĩna ũngĩ nĩ ĩraiga atĩ ndĩrĩ yarĩhwo mbeca iria yerirwo nĩ thirikari thutha wa kwandĩkithia maumĩrĩro macio mega. No na kũrĩ na mathĩna macio, athaki acio marĩ na mwĩhoko wa kwagĩrithia maumĩrĩro macio na kũhota mĩgathĩ makĩria. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kasarani.